na neema ya Akiaria igongona-inĩ rĩa kũrugũria mwako wa kanitha wa Sereo-Lipi Samburu ya irathĩro, mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki mwena ũyũ Hieronymus Njoya nĩikĩtie rĩtana kũrĩ ndundu ĩrĩa ĩracagũra makomishona a IEBC gwĩkagwo na ihenya o ũrĩa kwahotekeka. In this county we have several wards that have not been having representatives for quite some time, and I could encourage the government and all those who have been appointed within that panel to fast track constituting the IEBC. Njoya augĩte wagi wa rũgamĩrĩri icigo itiganĩte nĩ kwagarara mawatho marĩa matongoragia bũrũri na oho nĩ kwagarara ihoto cia aikia a kura kuona makaya mao matirĩ na wa gũtwarĩra. People have been left orphans, which is quite unjust, because every citizen has a right to be represented, because the needs of the people have not been listened to. Nobody speaks on their behalf. Ona makũmbĩ maya morugari makĩrekagĩrio ndundu ĩno kũrĩ ona mbunge amwe mareganĩte na rĩendekithia rĩa kũnyitithania icigo imwe kũringana na mũtaratara mwerũ wa mĩhaka. Hakuna mahali inaenda kwa sababu the 10 years ya kugawa constituencies ilipita miaka miwili ambayo imepita. Kwa hivyo sisi ni kukumbusha tu wale ambao wanaingia, hiyo muda iliisha, watu wa Samburu East walale vizuri, hakuna mahali constituency ya Samburu East inaenda. IEBC ikiwa reconstituted, delimitation of constituencies ikifanywa, hatutaki constituencies, protected constituencies zetu kama Samburu East ziguzwe, kwa sababu watu wetu wa Northern Kenya tumekuwa marginalized systemically na ile sessional paper number 10 ya 1963. Ninasema IEBC ikiingia, wakianza kufanya ile review yao, iko ile kitu natangazwa kila siku kwamba inaenda sijui Samburu East, tunasema Samburu East haitaondolewa hata tone. Mnakubali hivyo? Arĩa maramerĩria mataiturwo cia makomishona a IEBC marĩ na nginya tarĩki 15 mweri ũyũ gũtũma marũa mao gũkũ ndundu ĩrĩa ĩthugundĩtwo kũmacagũra ĩgĩtigara na mĩeri 3 gwĩkagwo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Hii ya sala